Ni thutha wa gukorwo makiriha igoti maita meeri kuri thirikari ya kaunti ya Nyeri, undu uria utumite ene ithii cia guthia kagoto mwena uyu wa Nyeri maikia mateta mao. Ene ithii ici makiuga ni marathi hathara nene kumana na igoti riu. Maina Mugo ni umwe wa aria mari na githii kia kagoto mwena uyu. Wagiriire mahiga makiingira urihe ngiri na makiuma urihe ngiri na nigucoka kiganda no muhaka urihire license iria irihagwa ya mwaka umwe. Koguo uyu ni uhinyanirio tari woneka na riu ugwati uri riho ni atiriri ginya county government ya Nyeri no ekwaga mbeca. Nimaugite kumana na kuriha igoti maita meeri, amwe ao ni matiganite na wira uyu kuna ni marathi hathara nene. Aruti wira moka kiroko magatinda makomete magathii rathi magacoka thaa 8 riu ni makinyite handu no maretia mbeca ciao na mbeca iria matari arihe uguo kiganda giki ni githiete ngarama nene ya mbeca nyingi. Ni moretie thirikari ya Nyeri irore ndeto ino nigetha mahote guthii na mbere na wira wao. Nitokoretwo tuna uchungu mwingi muno tondu turageria rigi kugone tuguthii barua ukono guthii kibarua rigi nayo kiria ihingure kambuni ihingure tucoke wira ringi rona riu arora ni mathina macio mothe ndungihota kuma guku uthii ugetha wira handu hangi no nginya umiririe kinya ria maundu macio makagira. Oho Maina akoria thirikari ya kaunti ithondeke mitaratara miagiriru ya uria mangiriha igoti hindi iria maraheo license cia o mwaka. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Wanjeri wa Kariuki.